Gĩcanjama gĩkĩ gĩtuthũkire itũũra-inĩ rĩa Ndeiya gĩcigo mbunge kĩa Limuru kũrĩa ngari ĩno nini ĩgũire na kũgaragara na thutha wa mũingĩ gwĩkinyia mũtino-inĩ ũcio wakora ngari ĩno ĩgũkuĩte bangi. Tũgĩũkĩra oro rĩu mathaa ciana igĩthiĩ cukuru hoka ngari na to haitũ kona-inĩ hagwa ngari ya NZE na andũ a itũũra makiuma gwĩteithia atarĩ o mũtugo wa o mũthenya ũrĩa tũngĩteithia mũndũ ta mũcamaria mwema ndagĩkorwo hena injury. Nĩ kumana na ũguo mũingĩ ũmenyithirie maabitha a borithi ĩndĩ ekwĩrwo erĩ arĩa mauma na ngari ĩyo mahota gwĩthara na gũtiganĩria ngari ĩyo. Ngari ici nĩ cikaga maũndũ maingĩ no nĩ tuge thigari citũ kuma kona ciothe cia Kenya nĩ cigũbatara cimenye ũrĩa ciraruta wĩra mũno tondũ ngari ĩyo ti gũkiuga ĩkumĩte haha Mũtarakwa nĩ kuga ĩkumĩte kũraihu na yahota gũkinya gũkũ Ndeiya hatarĩ road block ĩramenya kĩrĩa ĩkuĩte kana hihi magĩkorwo mewĩra-inĩ wao he mũndũ ũkunĩte ritho nĩguo bangi ĩkorwo ĩkinya kũndũ. Ngari ĩyo indo iria ĩkuĩte nacio twakorwo andũ nĩ meta thigari nao nĩ megwĩtĩte breakdown magĩũka nĩgetha ngari yake hingũrwo. Thĩinĩ wa ngari ĩyo nĩ gwakorererwo ĩihũire mĩthogoto no nĩ tũkuga nĩ makũnia maihũire bangi. Ngari ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Tigoni, mũingĩ nĩ ũrĩtie honge cia ũgitĩri kuongerera nyambo mwena ũcio na makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ kuona biacara ya ndawa cia kũrebia nĩ yongererekete na njĩra nene. Ciana citũ hĩndĩ ĩrĩa ciathũka ciakwa cigũthũkĩra gũkũ nacio ciaku cigathũkia na kũu kũngĩ. Ũndũ ũcio wĩra ũrĩa mũndũ ahetwo nĩ thirikari reke twĩtĩkĩre kũruta wĩra ũcio nĩguo tũgitĩre rũrĩrĩ rwitũ. Korwo no ĩhũthĩre advantage ya gũtwara mĩrigo ĩtarĩ mĩagĩrĩru Nairobi tondũ nĩ njĩra ĩ kũndũ mũico-inĩ wa yehereire ma Nairobi mũno ĩkagera outskirts cia Nairobi. OCPD wa Tigoni Eileen Mora akĩaga kwarĩria andĩki a mohoro ciĩgiĩ gĩko gĩkĩ ĩndĩ akiuga nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na ekwĩrwo acio erĩ. Yakwa na nyeni Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Yakwa na nyeni.